Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
nĩ mamagegania. Hallelujah, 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 hallelujah. Thiĩ na mbere na kũmũhũrĩra rũhĩ, thiĩ na mbere na kũmwambararia. Hingũra kanua gaku, ambararia moko maku. Mwĩra nĩ mwega, mwĩra nĩ wega nĩ thakame yake. Mwĩra nĩ wega nĩ gũkuona rĩrĩa warĩ o mwĩhia na agĩgũtuĩka wa gũgũkuĩra. Mwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhonokia. Mwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũgwetha, agĩgwetha nginya harĩa warĩ. Agĩgwetha na agĩkweherania na thĩ na agĩkũhonokia kũgerera thakame yake na agĩgũtua kĩũmbe kĩerũ, agĩgũtua mũthingu. Tũtarĩ andũ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Mwathani Jesũ agĩtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Tũtarĩ andũ mangĩkonekana marũgamĩte handũ mbere ya andũ, tũkĩonekana andũ a kũrũgama mbere ya andũ. Twarĩ andũ marĩ kũnene na kũhonokanio, no Mwathani Jesũ agĩtũkinyĩra, agĩũka nginya agĩtũkora harĩa twarĩ na agĩtũhonokia. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa thakame yaku. Nĩ wega mũthamaki mwega, tiga nĩ thakame yaku. Ona tũtingĩrĩ handũ haha mũthamaki mwega, tiga nĩ kuoherwo nĩwe mũthamaki mwega. Ona tũtingĩrĩ haha mũthamaki mwega. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa gũtũtua athĩnjĩri Ngai, atĩ no tũke mbere yaku mũthamaki mwega. Nĩ tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ kĩatũkire Mwathani Jesũ, na warĩa makwambithagia mũthamaki mwega. Rĩrĩa kwagĩire na gĩthingithia, rĩrĩa kwagĩire na nduma nene, makiuga atĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, atĩ we nĩwe mwega na nĩwe wagĩrĩire Ngai. Guoya ũkĩihũra thĩ yothe mũthamaki mwega, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ arĩkĩtie kũhurũka mũthamaki mwega. Ona gũkĩhana ũguo thutha wa thikũ ithatũ mũthamaki mwega, ndũikaririe ũguo, nĩ wathire mũthamaki mwega kũrĩa iherero, na ũgĩthiĩ ũkĩoya cabi cia ũthamaki, na ũgĩtũnengere cabi cio mũthamaki witũ, na ũkĩriũka kuma gĩkuũ-inĩ mũthamaki witũ, na nĩgetha ona ithuĩ tũkuanĩre hamwe nawe. Na nĩ wega nĩ tondũ rĩrĩa tũhonokire nĩ twakuanĩire hamwe nawe. Na mũthamaki mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa muoyo wa Roho waku mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ndwatũtigirie ũguo, nĩ watũtigĩire mũrata wa hakuhĩ, nĩ watũtigĩire Roho waku mũtheru oke igũrũ ritũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũra enjoy Roho waku mũtheru Ngai witũ. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ haha, nĩ tondũ nĩ aratwarana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ atũihũrĩtie, na nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ manene, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ manene nĩ ũndũ waku kũgerera Roho waku mũtheru. Nĩ twagĩgũthathaiya rũciinĩ rũrũ Jesũ witũ, nĩ twagĩũka mbere yaku gũkũrutĩra igongona mũthamaki mwega, gĩa gũkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ thakame yaku mũthamaki witũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtuohera mehia maitũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo wa tene na tene mũthamaki mwega. Nĩ wega Jesũ mwega nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre wahũrirwo mũthamaki mwega, tũkamũkĩra kũhona kwa maroho maitũ, tũkamũkĩra kũhona kwa ngoro citũ, tũkamũkĩra kũhona kwa mĩĩrĩ itũ mũthamaki mwega. Nĩ twacokia ngatho na rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũreyamũkĩrĩra mũthamaki mwega maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ kwĩyamũkĩrĩra, nĩ tondũ nĩ wakuire nĩgetha twĩyamũkĩrĩre maũndũ maitũ. Kanitha waku Mwathani ũgĩe na hinya, nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ wakĩte ihiga-inĩ rĩaku Ngai, nacio mũthamaki mwega ihingo cia ngoma itingĩwĩtiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ wega nĩ hinya ũcio ũhete kanitha Mwathani, gĩteithie mwĩrĩ waku Mwathani kũmenya we nũ mũthamaki mwega. Teithia mwĩrĩ waku mũthamaki mwega kũgĩa na hinya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki mwega, nĩ wega Jesũ. Twaririkana arĩa me nyũmba-inĩ yaku nĩ mokaga mũthamaki mwega, nĩ mekaga maũndũ mega Ngai, ona nĩ matungataga na nĩ maheanaga na matirĩ maramenyana nawe Ngai. Twahoya kũhonokania kanitha-inĩ waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twahoera arĩa ona me bamĩrĩ-inĩ citũ, arata aitũ na arĩa tũrutaga mawĩra nao, arĩa twanahanda mbegũ ya kũhonoka thĩinĩ wao Ngai, na matirĩ maretĩkĩra gũkũgarũrũkĩra Mwathani. Nĩ twamahoera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona o mũthamaki mwega makũmenye Ngai,
nä tondå gä tå mi kä rä a waheanirwo nä getha å ke å thå kangie wä ra wa ngoma å thå kangie wä ra wa mehia atä na baba ti gä keno gä aku kuona må ndå ona å mwe agä thiä njä ra-inä ya kå rä ra nä tondå nä waheanire mwana waku mwendwa na nä getha atuä ke igongona rä a mehia Mwathani nä twakä ririkana acio mohetwo Mwathani nä mehia Ngai twametie thä inä wa å thamaki-inä waku må thenya å yå wa å må thä thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu na tũkĩririkana missionaries arĩa othe mũthamaki mwega matũmĩtwo thĩ yothe nĩgetha mathiĩ mahunjie ona ithuĩ twĩ gũkũ mũthamaki mwega ũtũmĩte nĩgetha tũthiĩ tũhunjie twahoya Mwathani atĩ tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku Ngai na tũrehe mũthamaki mwega andũ aingĩ thĩ-inĩ wa ũthamaki waku Ngai nĩ tondũ ũraigire ndũramba gũka kanitha waku ũtakinyanĩire Ngai gĩgũtũteithia Mwathani kũringana na message ya apostle ĩrĩa hunjirie Sunday atĩ ũtũkinyanĩrie ithuothe mũthamaki mwega ũtũkinyanĩrie Ngai mwega thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ twakũgatha Ngai nĩ twakũgoca Ngai wĩ mwega kwena roe roada kame ya Emmanueli mwene naoe ya marike tiorwo badira nĩtũina ithuothe kwĩna rũĩ haleluya kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanueli mwene naoe ya marike etiorwo mathiraga gĩko
inafunika watumishi wetu, inafunika watoto wetu, inafunika jamii yetu, inafunika mataifa yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha, husafisha. Na Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia, ukweli na uhai. Haleluya. Ndiye mkate wa uzima. Yesu ndiye njia ya uzima.
nĩ ciaku Mwathani. Ũcinũrwo mũthĩ tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho Mwathani, tondũ Mwathani Ngai hĩndĩ ĩrĩa maita maingĩ woyaga ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ witũ, hĩndĩ ĩrĩa twakũreka woe ithenya Ngai, ciama nĩ cionekaga, thayũ nĩ wonekaga, ũtugi nĩ wonekaga, irathimo nĩ cionekaga, ũhonio nĩ wonekaga Ngai. Twaiga nĩ wega Mwathani Jesu, ũkawoe ithenya rĩaku Baba mũtũrĩre-inĩ witũ, ngoro-inĩ citũ, maũndũ-inĩ maitũ, oya ithenya rĩaku Ngai. Tũtiĩhota Mwathani, nowe nĩ ũhotaga. Twahoya tu tũtũre tũkwendete Ngai, tũtiĩhota gũgũcokeria ngatho, no hĩndĩ nĩ ũtũre ũmenyaga atĩ ngoro ici citũ nĩ ciaku Ngai, itũre ikũgoca gũkumagia Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo ugaga wendaga ngoro citũ Mwathani. Amũkĩra tũngũmona ũhooci, favor na gĩtĩo nĩ ciaku, twanyiha mbere-inĩ yaku tũkĩneana harĩ we, tũkiuga nĩ wega Mwathani, ũrogocwo, ũrokumio Mwathani, ũrotũgĩrio Baba, ũrogocwo Ngai, rĩu ona hĩndĩ ciothe, tene nginya tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ tũkũina nĩgetha tũkaribishe our mom, tũkũina mawĩko na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. I hope Njũgũna wĩ ready na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, wene niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, nowe njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tũroiga wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, Wehitho wakwa mũrũmu
Mwathani amũrathime. Praise team. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩrĩka kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Amen. Ngeithĩrio ũcio mũikaranĩtie nake. Ũmwĩre happy Resurrection Sunday. Mwathani nĩ mũriũku. Nyina wa nyeki nĩ ngũgũbatara ũmũthĩ. Thank you, Macharia. God bless you. Amen. Rũcinĩ rũrũ nĩngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe naniĩ na inyuĩ, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩngenete tondũ nĩ akoretwo mwega kũrĩ niĩ. Rwĩmbo rũu twaina rũkoretwo rwĩ ngoro-inĩ yakwa wiki ĩno yothe, na Ngai nĩ Ngai mahinda mothe. Amen. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na kiugo kĩa Mwathani, na Gĩthũngũ tugaga so what is the verdict, kana ituĩro nĩkĩ? What's the verdict? Kana ituĩro, gũtuanĩra, tiguo? Gũtuanĩra nĩkĩ? What's the verdict? Amen. Jesu ũmũthĩ tũra celebrate kũriũka gwake, no actually nĩ rũciũ, tiguo? Ũmũthĩ Sunday morning. Oh yeah, Sunday morning. On the third day, Jesu akĩũragwo, agĩkwo mũtharaba-inĩ, na mũthenya wa gatatũ akĩriũka. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka. Na nĩkĩo tũgomanĩte ũmũthĩ tũkĩririkania. I know mamĩtaga Easter Sunday, no wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũreririkania what actually happened. Amen. Atĩ Jesu nĩ akuire, agĩcoka akĩriũka. Amen. Na cira rĩrĩa ũtuanagĩrwo, arĩa manathiĩ magoti-inĩ, nĩ gũkoragwo na wakiri, nĩ gũkoragwo na ma-advocate, kana gũkũ tũmetaga atĩa? Ma-attorneys, arĩa marũgamagĩra mũndũ ũrĩa wĩigĩtwo akerwo you are guilty, tiguo? Nake wakiri akarũgama, nake jaji akarũgama, agaikara gĩtĩ-inĩ gĩake, na nĩ gũkoragwo na arĩa makoragwo makĩandĩka ũhoro ũrĩa ũrathiĩ, tiguo? Metagwo clerks. Wĩra wao nĩ gũcaba na kwandĩka ũrĩa gwathiĩ, nacio record icio cikoragwo present and always there, tiguo? Ũngĩenda kuona cira watuanĩirwo wa mũndũ, no ũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ, no mere nĩ ndĩrenda recording, na nĩ ndĩrenda kĩrĩa gĩothe kĩandĩkirwo mũthenya ũcio kwarĩ na cira, na no hote gũthoma kĩ? Maũndũ mothe. Na rĩrĩa andũ mathiaga Court of Appeals, igoti rĩnene, nĩ kũrĩ magoti manini, magoti manini madiraga na maũndũ ma mũciĩ, tiguo? Maciĩtaga family courts. They just deal with small stuff. Rĩrĩa wathiĩ wanyitwo nĩ mũthigari ũgĩteng'era, ũtwaragwo a small court. Tondũ your sin is not that big. Na ndĩgũbatara mathaa maingĩ, tiguo? No rĩrĩa wahĩtũka kĩwango kĩu nĩ ũtwaragwo state courts, tiguo? Gũkũ gwitũ ũgatwarwo state court, ikamaanisha kesi yaku nĩ nene hanini, tiguo? Wahĩtũka hau ũgatwarwo federal courts, ĩkaugĩkana rĩu ĩyo nĩ watuĩka nĩ ũnenehete makĩria mũno, rĩu nginya bũrũri nĩ ũrakũ-notice, tiguo? Koguo ũradeal na the big giants. Na mawakiri arĩa marutaga wĩra haha, tio marutaga haha, na tio marutaga harĩa. O mũndũ nĩ arĩ kĩ? Expertise yake.
Na nĩ nyendaga America tondũ nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno. Tondũ gwitũ nĩ tuoyaga jua kali tukauga no thiĩ ũrĩa ũrutaga haha no athiĩ nginya harĩa no gĩ nani no gwĩka atĩa. Ani no hote karĩo. No thirikari ya gũkũ nĩ tuonagia ũrĩa government ya Ngai ĩrutaga wĩra. Nĩ kũrĩ levels. Nĩ kũrĩ magoti ma levels. Ya haha kĩanda, ya hau, ya hangĩ, ũguo. Ũgathiĩ wambate. Na ũngĩtwĩrwo cira haha ũigũ ndũnaiganĩra no wambate? No wambatĩrie. No mabataro na macira no mũhaka makorwo me maingĩ. Na waremwo hau, wakĩrwo hau, ũthiĩ kũ? Court of Appeal. Nĩ kũrĩ nginya harĩa ũngĩthiĩ nginya international courts. Tiguo? Where countries meet and they bring each other to the table. Mabũrũri ndĩcirehanaga cikarehana mbere yake ya judge. Tiguo? Na cira ũgatuo. Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa cira gũtuo. Tondũ Jesu rĩrĩa akuire athire na nĩ harĩ na cira. Tondũ ithuĩ ũrĩa tuombirwo twĩna thakame na twĩna mwĩrĩ, flesh and blood. Na cio thakame na mwĩrĩ ũyũ nĩ ciatũigĩte in bondage kana nĩ ciatuohete. Na rĩkĩo Mwathani amekire sure atĩ Jesu aikũrũka gũkũ thĩ ta niĩ nawe, with flesh and blood. Ririkana hau, flesh and haya agĩũka flesh and blood tondũ thirĩ ũrĩa twarĩ naguo warĩ in flesh and so only what could accompany or overturn the rule, flesh and Jesu agĩũka akĩheana mwĩrĩ wake na akĩheana thakame. Gĩkuũ gĩake kĩatũheire a trade over. Tondũ ithuĩ twĩ haha, we have flesh and twarũgama mbere ya ngoma, he looks at flesh and na arĩa mwendete gũthoma Bible, nyeki no hingũrage Hebrews. Jesu akĩarĩria arutwo ake, he handũ amerire atĩrĩrĩ, rĩu na inyuĩ nĩ mũgũthiĩ? Amerire atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ mahũngũkire makiuga nĩ mego, akiuga atĩrĩ, ona inyuĩ rĩu nĩ mũgũthiĩ? Tondũ amerire atĩrĩrĩ, mũngĩaga kũrĩa mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame yakwa, mũtirĩ ngwatanĩro na niĩ. Na makiuga rĩu egũtwĩra tũrĩe thakame na tũrĩe mwĩrĩ. Reke ithuĩ tũthi? Jesu ndarĩ surprised na ndamakire. Oigire atĩrĩrĩ, rĩu na inyuĩ nĩ mũgũthiĩ? Amerire boldly, nĩ mũkwenda gũthiĩ? Mũtiĩohore na mũthiĩ. Tondũ gũikara na niĩ, it will take a lot of courage. Nĩguo ameraga. Na Jesu ndetigĩraga atĩ ahota gũtigwo wika. Ndetigĩraga atĩ ahota gũtigwo wika. Na ndĩraririkanaga ngauga atĩrĩrĩ, harĩ arutwo othe a Jesu arĩa arĩ nao, Roho Mũtheru agwĩrĩirie o mũndũ ũmwe who the Lord was. No ũmwe tu wataũkirwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũcio othe, no ũmwe tu wataũkirwo atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa Jesu Kristo. Nake akĩheo kĩrathimo akĩrwo atĩrĩrĩ, we, gaka kanitha igũrũ rĩa. On that revelation that I am the Christ, I will build the church on that the gates of hell will not prevail against it. Hebrews 2. Kana nĩ nguona na gĩthũngũ kĩhingũre haha. Tondũ nĩ ndĩrenda tũthome na gĩthũngũ. Tũcoke 2:14.
Aya, gututhomera na Gikuyu, arafu tuguthoma ithuothe hamwe na Githungu. Ahibrania 2 kuma muhari wa 14. Hakiri uguo ri, kuona ati ciana icio ni igwataneire mwiri na thakame ri, we nake no taguo egwateire muthemba ucio, nigetha ati tondu wa gukua anake uria mwene hinya wa gikuo niwe mucukani, acoke ahonokie andu aria othe matuire mohetwo ukombo-ini matuko mao mothe. Nwakinya 14. Amen. How tu. Aya, tuthomei na Githungu ithuothe tugwataneire on the count of 3. 1, 2, 3. Inasmuch then as the children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through death he might destroy him who had the power of death, that is the devil. Inasmuch as the children, they themselves had also partaken in the flesh and the blood, he himself, Jesus Christ, had to come in the same way. Todo nima Ritoro ria go partake ne kuga ni mari anite kana ni mari anire na mwiri na thakame. Yeah? They were in it all the way. Na todo wa guo, Jesu no muhaka giokire in the same manner, flesh and blood. Nigetha okay, through death, kugerera gikuo giake, nigetha ahote ko destroy uria wari na hinya wa gikuo. Uria wari na hinya wa gikuo. Na kiocio etagwo mucukani, the devil. Now, tuikaraga uguo tukorania na apostle tukorania atiriri, ungiri ngoma ii ungika atia? Toria neighbor yaku, we ungiri ngoma ii, murie tu wone kana aratheka kana ndaratheka. We ungiri ngoma ii ungika atia? We ungiri ngoma ii ungika atia? Haha ni wahotwo na haha shira ni watuanirwo ate you have no power anymore. Okay? Na thirikari ĩrĩa ũraumĩte tondũ ngoma arĩ kwa Ngai, he defected. Okay? Arĩ kwao, arĩ kwa Ngai akedi akiuga ndire wa I can do better all by my reke njeke atia ona ni njajĩrĩrie wĩyathi wakwa haha nigetha ona niĩ I can do what the Lord can do. Tiguo haya ũngĩrĩ ngoma ĩ ũngĩka atia? Haha nĩ ũthamaki ũretwanire naguo, na rĩu ĩ nĩ ũraka ũthamaki ũngĩ haha. Tiguo na nĩ ũrenda atĩrĩrĩ tondũ andũ othe nĩ maheanĩtwo kũrĩ ũthamaki ũyũ ĩ ũgwĩka atia? We ũngĩrĩ ngoma ĩ ũngĩka atia? Wĩna kothamaki ũraka haha na andũ othe nĩ maheanĩtwo haha, ũgwĩka atia? Ũgwĩka atia? Na ndũgũthiĩ ũmogite, tiguo ũmogite ũmacũranie ũguo, ũmathĩnanie ũguo, ũmongerere maruo, ũmongerere mawĩra, ũmeke ũguo, ũcoke ũmere woi nake mũtiume harĩa mũrĩ ti hega, muoka haha ngũmũhe kĩ? Indo cio kũu mũrĩ nĩ kũhinyĩrĩrio mũrahinyĩre. Tiguo noguo ũngĩhũthĩra njĩra ĩyo ũmeherie,
umeherie kuma wega-inĩ kana ũthamaki-inĩ ũrĩa maigĩirwo nĩgetha moke kũ. Na andũ aya maigĩtwo ũthamaki ũyũ na makaheo handũ tũngĩmateithia atĩa? Tondũ haha hena ngucanio. Aya mahandĩtwo haha na makaheo ũthamaki nĩ Ngai tũngĩmateithia atĩa? Tũngĩmateithia atĩa? We ũrĩ Ngai ũngĩka atĩa? Aya ũria neighbor yaku, we ũrĩ Ngai ũngĩka atĩa? Nĩagũcokeria. Ndinakũria hau hangĩ ũrĩa akwĩrire rĩrĩa ũmũririe ongĩrĩ ngoma ũngĩka atĩa. Haya, haha no ũnjokerie. Ndikwenda expose neighbor yaku, no haha tondũ nĩ ũndũ mwega nĩ twathiĩ mwena wa ũtheri no ũnjĩre ũrĩa akwĩra. Akwĩra atĩa? No bold. Kana ndanacokia? Nĩacokia? We ũrĩ Ngai ũngĩka atĩa? Aya nĩ andũ nĩ aku na nĩ maragucio nĩ ngoma. Ũngĩmeka atĩa? Wamahe hinya kũhota gwĩka atĩa? Gũthiĩ rũgendo. Wonderful. Wamahe hinya gũthiĩ rũgendo, wamahe instructions, wamahe wendo. Tiguo? Tondũ megwĩka ũgwĩka atĩa ũngĩ? Ngai oigire atĩrĩrĩ, matu-inĩ nĩ gwakwa. Tiguo? Use that one. Thank you. Manajiguĩra tha. Is that working better? Wonderful. Reke tũthiĩ Deuteronomy. Wamahe mawatho, wamahe instructions, wamahe wendo, wamahe umenyo wa maũndũ, na ũgatũra ũmathaithanagĩra atĩ matikae kũhĩngĩcwo nĩ ngoma kana mũcukani. Tondũ mũcukani, devil, kiugo kĩu kiumanĩte na evil. Tiguo? Na andũ a Ngai metĩtwo makorwo marĩ atheru. No Shaitani wĩra wake nĩ kũhaka andũ gĩko na kũmacũkũrania na kũmeka ũguo na kũmeka ũguo na kũmahiũrania. Rĩrĩa wathiũrũrũkia mũndũ ũguo, ũmũthiũrũrũkie na karũrigi ũguo, mũnyitĩrĩire ũguo, mũnyitĩrĩre, ũmũthiũrũrũkie, ũcoke ũmũrekie. Mũndũ ũcio will fall down. Kana you have stolen their consciousness. Dhamiri yake nĩ wamĩeheria na rĩu no ũhote kũmwĩka ũrĩa ũkwe. Tiguo? Haya, Deuteronomy nĩ gwĩka atĩa? Gũcokerithia maathani 2. Tũkũrora rũgano rwa ciana cia Israel. Tondũ tũheagwo ngerekano nĩ Ngai nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke andũ ogĩ. Tiguo? Ngai nĩ mũũgĩ tondũ thĩinĩ wa ũũgĩ wake abangaga maũndũ na akaheana ngerekano over the word of God. Wamahe kiugo ta gĩkĩ, ibuku ta rĩrĩ, mathomage, makohe. Tiguo? Wamarĩria iroto-inĩ,
Ukamarĩria kũhĩtũkĩra andũ angĩ nigetha makorwo marĩ ogi. Haya. Nina Nyeki karibu. Kuma ĩmwe tũthiĩ nginya tũkinyĩre mũico. Gũcokerithia Maathani 2. Thutha ũcio tũgĩkĩhũndũka tũkĩgwata rũgendo rwitũ tũkĩgera werũ-inĩ tũrorete iria-inĩ itune o ta ũrĩa Jehova anjĩrĩte. Tũgĩgĩtũũra tũcangaga kũu gũkuhĩ na kĩrĩma gĩa Seuri matukũ maingĩ. Rũgamĩra hau. Haya. Makĩnyita rũgendo ciana cia Israel. Na Wanjirũ nĩauga ũhoro wa rũgendo. Tiguo? Ũmekĩre hinya nĩgetha mahotage kĩ? Gũthiĩ rũgendo. Rũgendo nĩ rũnene na nĩ ũgũbatara kĩ? Hinya wa Mwathani. Ũrĩa Jehova anjĩrĩte. Koguo nĩ mũndũ waranagĩria nao na Ngai. Na magĩcoka magĩka atĩa? Mũndũ waranagĩria na Ngai agĩcoka magĩtũũra magĩcangaga. Nĩ kuuga atĩa? Tondũ nĩ mararanĩirie na Ngai ira, nĩ ũgũbatara kwarĩrie rĩngĩ. Na nĩwe nĩ ũgũbatara ũkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ. Ũngĩkaigua Ngai nĩ akirĩte, ta mwĩre baba, nĩ ũkire? Njarĩria. Njĩra kaũndũ. Tondũ waga gũkorwo nĩ wĩrĩirwo kĩrĩrĩro nĩ Mwathani, there is a promise that stands before you. But no gũcangacanga ũracangacanga. Ngoma nĩ amenyire ũrĩa arĩ gũcangacanga. Nĩ akũmenyire. And this is why I think about it. Tondũ wahota gũkorwo andũ othe matikũmakagia. Tiguo? Wahota gũkorwo we wĩ njamba nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũgũcucaga. Mũgĩkĩ kana kĩ? Wĩ sawa. No aka make sure atĩ wacoka gwaku mũciĩ kwĩna kaũndũ karagwĩka atĩa? Karagũcangacanga. Ndikũgweta no. No hakorwo nĩ mũtumia, no hakorwo nĩ mũthuri, no hakorwo nĩ ciana, no hakorwo nĩ maitũ wanyu, no ngoma nĩoĩ atĩ we gũtirĩ kĩndũ gĩkũinainagia. Koguo no mũhaka gwethere karĩa garĩtũũraga gagĩgũcokagia kũ? In the mountain. Ũtũũre ũrora. Na ituĩro rĩaku nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcangacanga kĩrĩma-inĩ kĩu. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Kwĩyohora. Ũthiĩ rũgendo. Haya. Kĩrĩma kĩu kĩarĩ gĩa Seuri. Matukũ maingĩ. And let me tell you, tondũ Shaitani nĩ mũũgĩ mũno, no ũtũũre ũthiũrũrũkaga. Mĩaka na mĩaka. Na tondũ niĩ nĩ njemanĩtie na andũ maikarĩte mĩaka mĩingĩ. Rĩmwe mwarĩria mũndũ nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ atũire athiũrũrũkaga kĩrĩma gĩkĩ. Na ndarĩ ona njĩra ya kumagara. It is possible. You live long in life and you still are going through the same mountain. Mwaka ũyũ ũrarĩ ho. Rũciũ wake ũrarĩ ho. Rũciũ rũu rũngĩ ũrarĩ ho. Na ngome haha no gũtheka aratheka. Aragũtarĩra mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano. Hey! Nĩwarera ciana. Na bado no ũreka atĩa? No ũrathiũrũrũkio. Tuendelee. Mũhari wa 2. Jehova agĩcoka akĩnjarĩria akiuga atĩrĩ, ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Rĩu garũrũkai mũrore mwena wa gathigathini. Gĩathe andũ ũmere atĩrĩ, rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria bũrũri wa ariũ a ithe wanyu, ciana cia Esaũ, iria itũũraga kũu Seuri, nacio nĩ ikũmwĩtigĩra. Tondũ ũcio wĩmenyererei mũno
ũrĩa mũgwĩka. Haya, mũrũgamĩre hau. Haya. Nĩ mathiũrũrũka mũno, na Ngai nĩ ona andũ ake nĩ mathiũrũrũkire mũno, na rĩu nĩ auga, rĩu it is enough. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ mũthiĩte tu, rĩu nĩ ndamũbunjĩra kambĩ yanyu, na nĩ ndauga mumagare. Acoka amera atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa mũgũthiĩ nĩ kwa andũ a ithe wanyu. Na ndĩrenda kũhũthĩra Gĩthũngũ, tondũ Gĩthũngũ kiugaga these are your brethren. Ti andũ a ngoma. Ti andũ a ngoma. These are your brethren. Yeah? These are your... No, akamera kaũndũ interesting. Akamera tondũ nĩ mwatua kambĩ. I want to give you instructions that as you break the camp, you will meet your brethren. Number 1, you will meet your... Aya. Rĩrĩa wauga ũmũthĩ nĩ ndatuĩtwo na ndirĩ henagia. Eh? You meet your brethren. Tiguo. Arĩa makũririkanagia atĩrĩrĩ, onawe tũhanaine. Tuko pamo? Gũtirĩ kũndũ ũthiĩ? Gũtirĩ kũndũ ũthiĩte. Tũhanaine ithuothe. Ngoma ndangĩreka andũ a Ngai maumagare na thayũ. Aya nĩ arĩ a ithe wao, brethren. No ngoro ciao, because the spirit, one is charging forth, but one wants to hold back. Yeah? So no more gitanire now. That's the only way. No marehire ke bara negetha andũ maikare ũguo mauge rĩu tũgũgĩka atĩa. Ngai amera atĩrĩrĩ, when you meet your brethren, mwĩmenyerere mũno tondũ nĩ mũkũgitana. Nĩ mũkũrũ. And what you are trying to get, it has nothing to do with you. Ngai akĩmera ndimũhete ona handũ mũngĩkĩra ikinya gatagatĩ-inĩ wa harĩa your brethren have taken. You have no space. And why, if you have no space, ningĩ hatikĩrĩ bata wa kũrũa nao. Tondũ wao nĩ mehandĩte ha. Hau nĩ homa? No way. Jehova. Mũthuri wakwa anjĩraga go through. Akĩnjĩra hau nĩho handũ hetagwo Naikuru, handũ Thĩka hetagwo Nguthũrũ. Atĩ mũthũngũ eragwo go through na ndũkarũgame. Ũgĩũka rĩtwa rĩtagwo Nguthũrũ. Mũthuri wakwa andirikanagia akanjĩra atĩrĩrĩ, hĩtũka no hĩtũke. Tondũ hau tiho na hau tiho hau ti haku. Umaga thiĩ. Akĩmahe instructions. Akĩmera, I want to tell you one thing. Andũ aya mũgũcemania nao arĩ a ithe wanyu. I just want you to transact with them like business. Handle them like business. Nĩ mena irio na mena maĩ. Amũkĩra irio na ũrĩhe. Ndũgetĩkĩre indo cia bure. Pay for it. Pay. Because if you transact with them otherwise, they will think otherwise. Give them, if they give you food, give them money. If they give you water, pay them back. That they may have nothing on you. Tondũ harĩa ngwĩrĩire nĩ makĩria ya harĩa mehandĩte.
na ndirenda kwarĩria mũndũ ũmũthĩ tondũ ithuothe nĩ tũkaga na tũkaigua kiugo kĩa Ngai. No ma wa ũndũ nĩ atĩ amwe aitũ nĩ twĩgwatĩire harĩa tũrĩ na tũkaiganĩra hau. No ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa mataiganĩire harĩa marĩ. Ndĩrenda kwarĩria angĩkorwo ngoro yaku ndĩiganĩire harĩa ũrĩ na nĩ ũĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ makĩria ya ũrĩa ũrona ũmũthĩ. This message is for you. Ti andũ othe. Angĩkorwo nĩ ũnogete nĩ gũthiũrũrũka kĩrĩma. This is for you. Amen. Twendere nyina wa nyeki. Mũhari wa ithano ũkoiga atĩrĩrĩ, mũtigaciũgite nĩ ũndũ ndikũmũhe bũrũri wacio ona hanini. Aca, ndikũmũhe ona handũ ha gũkinyithia ikinya rĩmwe rĩa kũgũrũ kwa mũndũ, nĩ gũkorwo nĩ hete Esaũ kĩrĩma kĩu gĩa Seiri gĩtuĩke gĩake. Nĩ kũgũra God in his own wisdom nĩetĩkagĩra andũ amwe maikare o harĩa nĩetĩkagĩra na akamahe. Nĩetĩkage na akauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ Esaũ, mũhei kĩrĩma kĩu eke ikare hau. Hau niho arenda muigei ha. Haya, tuendelee. Mũhari wa ithathatũ, nĩ kũgũra mũrĩgũraga irio kũrĩ ona mbia, nĩguo mũcirie, ona mamaĩ mwĩgũrĩre kuma kũrĩ ona mbia, nĩguo mũmanyue. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩ akũrathimĩte mawĩra-inĩ maku mothe marĩa ũrutĩte na moko maku. Ririkana hau. Nĩ gũkorwo irathimo iria ciothe wĩnacio nĩ Ngai ũkũhete. Ti mũndũ ũkũhotithĩtie, ti mũndũ wa gũteithirie, nĩ Ngai wekire atĩa? Ũkũhete. Aya, cokia ngatho kũrĩa kwagĩrĩire. Aya, na nĩ amenyete ũhoro wa ng'endo ciaku, ũgĩtuĩkania werũ-inĩ mũnene mĩaka ĩyo 40 mĩthiru rĩ. Jehova Ngai waku akoragwo arĩ hamwe nawe, na gũtirĩ kĩndũ onakĩ ũrĩ waga. Tondũ ũcio tũgĩkĩhĩtũkĩra kũu kwa ariũ a ithe witũ, ciana icio cia Esaũ, o icio ciatũire kũu Seiri, tũgerete njĩra ya Arafa na Elathu ona Esi-Nogeberi. Thutha wa ũguo tũgĩkĩgarũrũka tũkĩgera njĩra ya werũ wa Moabi. Nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, menya ũnyarire Moabi kana ũmũgite. Menya ũmenyerere Moabi ũmũgite. For every level Ngai arĩ gũtũmaga wĩmenyagĩrĩre kũgitana nao na andũ acio. Akĩmera atĩrĩrĩ, ona kũu mwakinya mũhĩtũ go through. Endelea gũthiĩ na mbere tondũ ngoma no arĩ gwetha, no arĩ gũcaragia gũkũgi na kũkũhĩngĩca. Go through. Do not worry. Go through. Haya, tuendelee. Mũtikarũe nake, nĩ ũndũ hatirĩ handũ ha bũrũri wake ingĩkũhe hatuĩke haku, nĩ gũkorwo nĩ ndaheire ciana cia Loti gũkũ Ari gũtuĩke gwacio. Nao Aemi nĩo matũrĩte kuo tene, na marĩ andũ mehinya mũno na makaingĩha, ona makaraiha o ta Anaki. Nao acio matuĩtwo Arefai o ta Anaki, no rĩrĩ Amoabi mametaga Aemi. Onao Ahori matũraga Seiri tene, no rĩrĩ ciana cia Esaũ nĩcio ciacokire gũtũra kuo thutha wao. Nacio igĩkĩmanina ũguo mehere mbere yacio, igĩtũra kuo ithenya rĩao, o ta ũrĩa Isiraeli ekire bũrũri ũrĩa ahetwo nĩ Jehova ũtuĩke wake. Rĩu gĩũkĩrei mũringe karũĩ ga Seredi. Ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie hau. Rĩu gĩũkei mũringe karũĩ ka Seredi. Tũgĩkĩringa karũĩ kau ga Seredi. Tũrĩkĩrie hau. Tũgĩkĩringa karũĩ kau gake. Ga Seredi.
karogano kau nĩ kega no wagĩa mahinda wĩ mũciĩ endereithia karũgendo kau na ndĩrenda tũkinye hau tondũ Ngai amerire atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũkorwo ũrĩa kũhana ndiramũthaitha tumwĩke atĩa mũringe karũĩ ka Zeredi tondũ andũ aya ciana cia Isau na andũ a Moani na ciothe Azimamuni mametaga marĩtwa macio mothe. They had conquered giants. They had conquered what? Koguo nĩ marĩ na kĩndũ mangĩaugire, you know, I have done it. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, when the verdict came through, the verdict was that the devil held the power of death. Na ke Jesu held the power of life. Na o mũndũ ena right yake to fight for what they go for. One is fighting for the power of death to hold people in bondage, and one is fighting for the power of life to set people free. Gucanio eho, but the verdict is that Shira nĩmũtuanĩre. Johana Mũbatithania akĩnyitwo agĩikio ikorokoro-inĩ agĩtũma arutwo ake akĩmera ta thiĩ kwĩ mũndũ ũcio mũmũrie rĩngĩ we nĩwe twetereire kana nĩ mũndũ ũngĩ. He was offended that Jesu ndangĩmũruta njera. He was offended. No ituĩro rĩa Johana arĩ ahingũre mũrango. Wĩra wake warĩ mũrĩku. His work was, but he didn't understand that this was his end. Arĩ athirĩre, hau nĩho verdict yake yakinyĩte. Nowe akĩraka, akiuga rĩu mũndũ ona ndangĩoka kũnduta njera. Karĩ we tokorwo hena ũngĩ twetere. Paulo akĩandĩkĩra Timotheo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Timotheo mwana wakwa ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgaconokage nĩ ũndũ wa niĩ. Ndũgaconokage nĩ ũndũ wa tondũ niĩ gĩkombe kĩrĩa njĩkĩrĩirwo nĩ ndĩkĩũĩ na nĩ ndĩkĩnyuagĩra o mũthenya. Na ndũkĩigue wĩna thoni atĩ tondũ Timotheo arĩ mwana wa Paulo. Na Paulo nĩ anyitwo na nĩ ohwo. Tiguo? Ũyũ nĩwe Ngai arahũthagĩra, ũyũ nĩwe arahonanagia, ũyũ nĩwe arekaga morirũ, nĩ anyitwo. Haya. We nĩwe ũramũrũmĩrĩire. Ũramũrũmĩrĩire na ũrogowo nĩ mũndũ wakwa. Na nĩ mũndũ wa Ngai. Haya, ũkũigua atĩa? Toria neighbor yaku. We ũngĩigua atĩa? Mũndũ ũrĩa ũrehokeire na rĩu nĩ ohirwo na no ũrahunjia injiri ĩno kehana atĩa? Ĩhana atĩa? Tondũ tũtingĩrĩ na hinya atĩ no tũhingũre njĩra ciothe. Ũyũ mũndũ na nĩ umĩte kũngĩ njera na ĩkarurumũka na athũ ĩkĩkahanĩka ũmũthĩ ũyũ etĩkĩra atĩ nyingĩ mamũhingĩrĩre. Ekei ndĩmwĩre Shira we mũtuanĩre ngoma no arĩgeragia gwĩkĩra andũ a Ngai thoni. No arĩgeragia gwĩka atĩa? Kũmekĩra thoni. Tondũ arehe thoni mũtikoragwo na hinya wa kũhunjia injiri. You have no power. No Paul akĩra Timothy kaũndũ kega akĩmwĩra niĩ ndũkamakagĩre. Injiri ĩrĩa ndakũheire hunjia rĩngĩ no hunjie na ũcamba. Tondũ wa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ tiwe no ciana ciaku nĩcio cikaranagĩria na thũ ciaku mũrango-inĩ. Haya. Tiwe nĩ ciana ciaku
cikarageria thũ ciaku mũrango-inĩ. Na ndĩmũtige na kiugo gĩkĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, verdict does not just stay like that. The verdict moves from one generation to the next generation. Ituĩro rĩmumagi from one generation kuma generation nĩkĩ na Gĩkũyũ? Rũciaro rũmwe nginya rũciaro, no wĩra wĩ gatagatĩ-inĩ kwa kuma rũciaro rũrũ nginya rũciaro rũ, na tiwe ũgũcokeria ngoma. I know the devil is trying to make you answer him. Ũmũthĩ ndĩramũhe hinya. Tiwe ũrĩcokageria kĩ? Haya. Now go back. Do some research. Wĩra waku ti gũcokeria ngo. No ũgacokeria ngoma. Ciana cia your children. Ciana physically, those who are born and those who are born spiritually, they will answer to the devil. Na nĩkĩo Ngai erire Eve akĩmwĩra atĩrĩrĩ, your seed. Your seed. Hau nĩho mbareri. Your seed. That your seed will be the one fighting the devil. So, harĩa ngoma ageria gũkũgita, ndũkamũcoke, thiĩ na mbere. Go through, go. Hĩtũka ũthiĩte na ndũkarore na thutha. Mũtumia wa Loti na Loti merirwo mumagare na mũtikanarore na tondũ mwarora na thutha, mwarora na thutha nĩ wahĩngĩcĩkana. Na ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ĩna kũu ndauma ke kũhana atĩa? Mwaki ũhana atĩa? Andũ nĩ maragwa. Akĩho agĩtuĩka kahi, agĩtuĩka frozen in that space. The verdict has been done. No mũthĩ ũyũ tũkiumagara, ririkana that Jesus Christ nĩariũkĩte na arĩ muoyo na cira nĩ mũtuanĩre, na nĩwe etereire ũrute wĩra waku na ũrute wega na ũmenye when to answer. Ũmenye when to, menya rĩrĩa wagĩrĩirwo gũcokia. No we wĩrutanĩrie mũno ũrutĩre ciana ciaku kĩ? Wĩra. Tondũ acio nĩo magacokeria kĩ? No ngoma endaga mũng'ang'ane nake, ciana ciaku aciĩke atĩa? Nĩ wona ũrĩa ekaga? Ekaga atĩa? Agakwagithia thayũ, agakwagithia gĩkeno, mũkogitana ũguo na ciana, ũkariganĩrwo wĩra waku nĩ gwĩka atĩa? Gũciharĩrĩria nĩgetha cigacokeria kĩ? Shaitani at the gate. Because a time will come that they will stand at the gates and answer each other. A time will, mahinda no mego, mahinda mothe me moko-inĩ ma Ngai, na no magakinya ndĩ. Haya, ũria neighbor yaku atĩrĩrĩ, we ũhetwo instructions irĩkũ? Nĩ wĩrĩtwo go through. Go through. Nĩgetha ũhotane. Go through. Rekei tũrũgame. Na angĩkorwo we nĩ ũkinyĩte hau ũraigua we nĩ ũnogete nĩ kĩrĩma gĩkĩ ũthiũrũrũkĩtio, ũgathiũrũrũkio
over and over. Mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩkinya ũkera Ngai rĩu kĩrĩma gĩkĩ nĩ thiũrũrũkĩte mũno. Tigĩthiũrũrũkĩte. I want to break camp. I want to break camp. There are so many things cinjĩkĩrĩte over and over, gatinda hau ngĩthiũrũrũka. Na mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa ũroraga patterns. Mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa ũroraga kĩ? Patterns na akona ĩno nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩcokerithia. Mwaka ũyũ ũngĩ. Ona andũ macenjanĩria, ona wacenjia kambuni, it is something the enemy constantly pursues you with. Ona ũngĩeheria mũndũ ũcio wĩkĩre mũndũ ũngĩ. Kana weherie biashara ĩyo wĩkĩre biashara ĩngĩ. Kana weherie mabuku macio wĩkĩre mabuku mangĩ. The devil has figured you out. Nĩ amenyete gũkuoherera karũrigi-inĩ agagũthiũrũrũkia. Rĩrĩa mũndũ erehe mbere ya baba, tondũ o mũndũ nĩ oĩ harĩa ngoma akuohete na karũrigi. No ũngĩgeria ona kuma ndũngĩhota. O mũndũ oe moko make na igũrũ kũrĩ Ngai, ũmwarĩrie, ũmwĩre baba, njohora karũrigi gaka, njehereria thoni ĩno, njehereria gũthũrwo gũkũ, njehereria gũkorwo atĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndĩreka, njehereria maũndũ maya mothe, that God, I may reveal your grace, that I may reveal who I really am in you. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani Ngai, nĩ twakũnenehia na twauga atĩ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ mothe Ngai. Ituĩro rĩrĩa ũtũtuĩrĩire Ngai nĩ ituĩro rĩa ma na rĩa hinya Ngai. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia Ngai tondũ ndungata ciaku Jehova ithuothe nĩ ũtuoherete kumania na mawĩko ma ngoma, nĩ weheretie rũrigi kũrĩa ngoma ahingĩte andũ na kũhinga biashara na kũhinga meciria, kũhinga family, atĩ ĩtũre ĩthiũrũrũkaga o handũ hamwe Ngai. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio Ngai, na nĩ twaria kũgwatanĩrwo hamwe na thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ ũrĩa waheanirwo at the cross. That everlasting Father, hinya ũrĩa watũheire, hinya ũrĩa wariũkirie Jesu Kristo, ũrotũtuanĩra macira maitũ rũcinĩ rũrũ Ngai, ũrotoheana, that God, we may receive your grace, that we may receive your truth. Kũrĩa ngoma atũraga agĩcangacangaga andũ, magatũra mathiũrũrũkaga kĩrĩma kĩrĩa kĩmwe kĩmwe. Mwathani nĩ twetia that it is time that we break the camp. Mwathani ũtwĩrĩte tũhĩtũke na tũhĩtũke, na nĩ twĩtĩkĩranĩtie nawe that we shall go through, and we shall make it through, O God Almighty. Tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. O mũndũ haha Ngai, mahatũre kumana na mawĩko mothe ma ngoma. Everybody by the blood of Jesus. Father, we thank you and we honor you, O God. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Amen. Amen. Nĩ ngwĩta ũrĩa ũgũtũteithagia na mũhothi rũcinĩ rũrũ. Thank you, Masharia.
Mwathani nĩ twamũkĩra indo ici, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku na nyũmba ciao, Jehova Ngai. Ũromeka wega, ũromarathima, ũromacokeria mahoya mao Ngai. Nacio ciĩranĩro iria ũmahete kũringana na mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩ mbere yao Ngai, marotuĩka a kwĩgunĩra maũndũ mega Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega na mũgĩe na wiki njega ya ũhotani. Saloma, nĩ ũkwendaga kũgeithia andũ? Ũka. Salome nĩ okĩte gũtũgeithia. Mwathani agocwo. Happy New Year. Tutionanĩte mwaka mwerũ. Ndokire thiĩte wĩra kũndũ kũngĩ nja ya Alabama. Ngai nĩanjĩkĩte wega na nĩahonoketie, no nĩndĩmũmicĩte mũno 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 mũno. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩathondekete mũthenya wa ũmũthĩ njũke, no nĩngũgĩcoka wĩra-inĩ, koguo no tũgũikaranga hanini tũtekuonana. Reke mĩrĩ ona yaga kuonana rĩ, ngoro cikarage ciĩ hamwe. Jesu amũrathime mũno na mũikaragie. Thengio. Amen. Ngai akũrathime Salome. Nĩ hauma na mũgeni ũngĩ uma na ithuĩ rũcinĩ rũrũ? Na mũgeni ũngĩ? Okay. Haya. The Lord bless you and do you good. Amen.